Kwa ihinda rĩa makiria ya mwaka ũmwe gũkoretwo na ngucanio ya ũtongoria University-inĩ ya Nairobi, KANJU ya University ĩno ĩkĩgeria na njĩra ciothe kweheria Vice Chancellor Professor Kiama GITAHI. Maita mahinga merĩ gatagatĩ-inĩ ka mweri wa kana na mweri wa gatano mwaka ũyũ, KANJU ya University ĩno nĩ yageririe gũtũma Kiama rũtha rwa kĩahinya ikinya rĩrĩa Kiama agararire ona thengia ya KANJU ĩno kwamũra Professor Ayub Njoroge Gĩtaũ kũiyũkia ũrũgamĩrĩri ta VC wa ihinda. Ngucanio ici ciothe irarigĩrĩirie na KANJU ya University ĩno ĩgĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wayo Omukawa Anangwe Kurugamia Wira Professor Kiama mũthenya wa ira. Thĩinĩ wa ndũmĩrĩri yake, Anangwe akiuga itua rĩrĩ rĩakinyanĩirio tarĩki 27 mweri-inĩ wa kenda mwaka ũyũ. Ikinya rĩrĩ ona kũhanũrwo ũguo nĩ rĩkĩrĩirwo nganja ũmũthĩ mũmbunge wa MUKURWEINI John KAGUCIA akiuga mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire kũrũgamia wĩra Vice Chancellor o wothe ndĩnarũmĩrĩrwo, agĩtumũra ciũria kĩheri ciĩgiĩ ũruti wĩra wa KANJU ya University ĩno. Council iria irarĩ na hau mbere nĩ ciamwe-evaluatĩte mwaka wa 2019 arĩ na performance ya 96.3%, but all of a sudden na Mukawa Anangwe comes in na PS Nyangala na makauga atĩ rĩu professor ũyũ ti mwega, ndaranyitanĩra nao, na no tũrenda kũria nĩkĩ kĩratũma professor ũyũ kana PS Nyangala aingĩrĩre ũhoro ũyũ. Na NDIC no tũramenya ararĩkia na University ya Nairobi nĩgetha acoke athiĩ University ya Kenyatta. KAGUCIA augĩte kũrĩ mũcoro ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na kũrĩ maũndũ KANJU ya University ĩno ĩkoretwo ĩkĩgeria gwĩka, na nĩkĩo marekire mĩtũkĩ kweheria Professor Kiama mĩeri ĩna tu mbere ya itĩna rĩake rĩa ũtongoria kũinĩkĩrĩra. AKIOROTA mwandĩki MUKARU sekta-inĩ ya gĩthomo kĩa ngathĩ cia igũrũ Beatrice Nyangala nĩ kũingĩrĩra ũrũgamĩrĩri wa University ĩno. Nĩ tũrenda kũmenya ona ũhoro wa mĩgũnda, tondũ nĩ kũratuĩka kwĩ mĩgũnda ĩrathiĩ gũkomborithio ya University, mĩgũnda ya bei nene na mĩgũnda ĩrĩ gũkũ taũni-inĩ ngĩrĩ ĩrĩ makaunti-inĩ ma kando. Nĩ tũrenda kũmenya ũhoro ũcio nĩ ũracangĩra kũingatwo kwa Professor Kiama nĩgetha andũ makorwo mena liwe ya gũkomborithia mĩgũnda ĩyo kũrĩ andũ arĩa marenda gũkombora mĩgũnda ĩyo kwa ihinda iraihu, na gũkorwo atĩ Professor Kiama nĩ ũragirĩrĩria maũndũ macio mahanĩke. Imwe cia itũmi iria ciheanĩtwo nĩ KANJU ĩno cia kũrũgamia Professor Kiama wĩra nĩ ũhũthĩri mũũru wa kĩgĩna kĩa University na kũguoyohia aruti a wĩra. Araingatwo nĩkĩ o mĩeri ĩna peke yake ĩtigarĩte rĩrĩa arathiĩ kũrĩkia tamu yake, o rĩrĩa kũramenyeka wega no yo ngĩrariniwĩirwo nĩgetha arĩkie mĩaka ĩyo ĩngĩ yake ĩtano, agacoka akaingatwo mĩeri ĩna mbere na akaingatwo na matharau, na gũtirĩ nginyagia disciplinary ĩkĩtwo ĩna kũrĩ erĩ ĩrĩa ĩkĩtwo nĩ kaũndũ sham nĩ ũndũ ũtangĩrũgama mbere ya igoti. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadũro.